Nĩ mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na mwaki nduka-inĩ ĩno taũni-inĩ ya Ruiru, mũingĩ ũkĩnyitanĩra na maabitha kũhũrana na mwaki kuma kaunti-inĩ ya Kiambu kũgeria kũnyihia gũtherema kwa mwaki na gũthara indo. Kũratuĩka mwaki wonekanire rũcinĩ rwa thaa 11 gũgĩkĩa thutha wa thitima kũra na generator nduka-inĩ ĩno gũtuthũka, gũkĩrĩkana mwaki ũcio wambĩrĩirie kuoneka riko-inĩ mbere ya wambĩtie gũtherema. Since the supermarket was closed down and the fire broke out before the day shift started, no life was involved. Nobody has been injured. Only some merchandise within the supermarket which has been damaged. Nikasikia generator imeguruma kwa mgurumo nikiwa na receive maziwa. Nikasikia generator inaguruma kwa mgurumo wa juu sana na moshi mingi. Mimi nikasongea hapo kuangalia nikaona waya za stima zile zimeingia kwa generator zinawaka moto. Because we have not accessed, hatujaingia, ni shida kujua ni hasara kiasi gani, lakini definitely kuna hasara kubwa, kwa sababu hata ukiona milango imevunjwa just the basic, lakini hiyo kwa sasa tunashukuru Mungu. Nginyagia riu ene nduka ĩno mathiĩte na mbere na gũtara hathara, mũingĩ ũkĩrarakwo nĩ maabitha kũng'ethanĩra na mwaki gũcererwo, amu moire hakuhĩ thaa igĩrĩ mbere ya gũkinya harĩa mwaki ũyũ wambĩrĩirie. Hao watu wa kusima moto tumengoja karibu 30 minutes, hakuna mtu alikuwa amefika. Tumepiga simu mpaka tukachoka. Hao watu wa sima moto wamekuja late. Ruiru vile iko kubwa, hakuna maji, gari hazifanyi kazi. Sasa hata unashindwa wakienda kufanya Thika municipal city lazima iwe supported na the surrounding areas. Ikiwa Ruiru yenyewe hata haiwezi kutembea, Thika itasimama aje? Tuulize mji wetu wa Ruiru ama wa Matangi atutafutie gari hapa, kwa sababu hakuna haja ya gari ziwekelewe mawe pale na isaidie watu wa Ruiru. Sisi wenye biashara na wenye manyumba tunateseka kwa sababu moto ikitokea hakuna kitu ya kusaidia watu. Mũingĩ ũhoete thirikari ya Kiambu gwaka ceceni ya kũng'ethanĩra na mwaki Ruiru, taũni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhoka ngari cia gũthima mĩaki kuma Kiambu na Thika, makiuga harĩ bata ceceni ĩngĩ yakwo gũkũ nĩguo gũteithia kũhonokia mĩoyo na indo rĩrĩa mwaki watuthũka. I think it is also important that we have a power station here, because one of the power engines came from Thika. If it was housed within the Ruiru, it could assist and better instead of carrying or coming all the way from Kiambu and Thika. Kũringana na DCIO wa Ruiru Jeremiah Ndubai, gũtirĩ mũndũ ũgurarire hĩndĩ ya mwaki ũyũ, akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kwenjera kĩhumo kĩa mwaki na mũigana wa indo iria ithũkangirio. Kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.